Nigikeno kinene mwiroreri mwendo wa ceceni ya Kameme TV gukorwo ngikunyita ugeni miaraho ya umuthi ngumenyithie maria marathi na mbere na gukunuka thiini wa ituri tiganite cia bururi uyu thiini wa mohoro gitauni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a ndikire wika mwena uria ungi na gututaurira na njira ya cikwetagwo Wagaki wa Muthoni na tukiambiriria ni kurokire ndugamano thibitari-ini wa Outspan thiini wa kaunti ya Nyeri riria family imwe guthiete kuoya mwiri wa mwendwa wao indi maneo mwiri wa uria maugire ti wao. Mwandiki witu wa Hua Ngugi ni arumaniriire na gicanjama giki na nitugukorwo tukinyitanira nake no nitwagia na thina wa kimitambo nitugukorwo tukinyitanira nake thutha wa ihinda ritari coho. Aya nitugukorwo tugithie ripoti ningi mwena wa Mai Mahiu kaunti-ini ya Naikuru na gwa thiku ya keri kirumaniririo ejia muthanga mwena wa Mai Mahiu ni mathiete na mbere na kururungana magiteta kugiriririo kwenja muthanga. Hindi ya mururungano uyu mbeu njithi ni monekanire making'ethanira na maabitha borithi na gwakia tairi undu uria urugamitie mihango ya ukui na wonjoria tauni ino na njira nene. Zitalia huku. Ndio na hapo. Kuna ni hokazi. Kwanza zote zinakuwa zimepangwa hapo. Mahali. Ndio ni matrap. Tugetigana na icio kuma kaunti-ini ya Naikuru tuthie kaunti-ini ya Embu kuria firigisheni ya kuhitana na aria marauna mawatho kana watho wa thirikari uria ni hamwe na andu kwaga gwikira irembeko cia kanua na maniuro kuna watho wa curfew gatagata-ini ka mangi maingi ni nyitithitio thinga kaunti-ini tiganite kuria makiria mandu 100 kaunti-ini ya Embu maranyitirwo ni maabitha borithi makiuna mawatho macio. County Commissioner wa kaunti ya Abdullahi Galgalo akiranira guthie na mbere na firigisheni no kuria megutigirira mawatho macio ni marumirirwo kia hinya toria Waithira wa Kiharara tariria ripoti-ini ino. Matogoretio ni County Commissioner wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo mafitha akugacirithio gitiri undu mwena kuhinyiriria watho kaunti-ini ya Embu ni maratabanirie firigisheni ya gwethana na aria marauna watho wa thirikari wa mitaratara iria gathikitwo hari kuhitana na murimu wa COVID-19. Kama hauna barakoa hautapata huduma yoyote. Ukifunga biashara yako tuko na wewe. Sheria ifanya nini? Ifuatwe. Makiria mandu 100 matinerisha kunyitwo hindi ya firigisheni ino aria maranyitikanire matari na irembeko cia kanua na maniuru guku ene matatu magikirirwo mukana munini. Nataka kupatia amri ya kuwa hakuna matatu itatoka kwa stage bwana OCPD wewe na responsible officer. Hakuna matatu itatoka katika stage yoyote ya Embu bila kuhakikisha kuwa watu wanaobebwa ni wale wanaotakikana. Muthiini wa kiumia kihituku andu 100 ni manyitirwo oro na ihetia ria kuna mawatho ma kuhitana na murimu wa COVID-19. Galgalo akiuga ni mararutithania wira na magoti kaunti-ini iyo niguo gutigirira andu ni maruta faini kuona ihinda-ini riri andu matingitwarwo thero niguo murimu uyu ndugatambe.
kukamata watu zaidi ya 150 ambao watapelekwa kotini ili wajibu kwa nini wamevunja sheria zile za COVID-19. Na tutaendelea kufanya hivyo kila siku mpaka tuhakikishe kila moja amefuata sheria. Muingi wa kaunti iyo ni uritio kurumirira mawatho maria mekirirwo ni thirikari hamwe na ministry ogima wa mwiri niguo kurigiriria itua riria thirikari ingitua rigie kuhinga kaunti ringi. Sinia yetu kufunga biashara yoyote, kama ni bar, kama ni restaurant, kama ni duka ama soko yoyote, kwa sababu wakitafuta chakula inatakana sisi tuwasaidie ili wafanye biashara yao kwa uzuri. Hede ya mushemanio na mafitha akugacirithia ugitiri hamwe na kuhinyiriria watho udomwe na ministry ogima wa mwiri kaunti-ini iyo, murugamiriri munene ruhonge-ini rwa ogima wa mwiri kaunti-ini iyo Grace Mureithi niareganite na muhuhu wa kaunti iyo ndirikitie guthingithio ni murimu wa COVID-19. Tare in level 5 thaino twina Saturday twina twae na mundu umwe uria we confirmed ati na corona na asienge anana suspected result. Suspected ni kumaanisha result te nyumu, so result siauma then ni makwira. Hebu sikizeni ngoja. Haduini ha Kameme TV getwa baithira wa Kihara. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni araruguria umuthi gicukiro kia mirigo ya mugithi guku Nairobi, gicukiro kiria gitanyitwo gukorwo gikinyitithania ceceni ingi 10 ari hamwe na ceceni iria ni ya Donholm na Pipeline. Kuhingurwo gwa ceceni ino ni gutanyitwo gukorwo gukihuthia wira kuri onjoria nini na kunyihanyihia garama ya mirigo thutha wa gicukiro giki kia mirigo ya Embakasi gukorwo gikirugurio muthenya wa umuthi. Tugukorwo tugithie mwe kwemwe tukorwo tukigua ndumiriri ya president riria aramirekereria gicukiro-ini kiu kia mirigo kia Embakasi. Bado mlikuwa kazini, tunawashukuru na tunawapa hongera, tunawapa kongole kwa vile umekimbiza sio kazi hii peke yake, lakini pia ile ingine ambayo tumeshuhudia pale ya kufungulia wafanyikazi au wafanyabiashara wetu wadogo mahali ambapo mizigo yao wataweza kuja kuchukua bila shida na bila tabu. Na pia vile tumesema tukishamaliza kazi hii ya kurekebisha yetu kutoka hapa kwenda Nyanyuki, kutoka hapa kwenda Nakuru na Kisumu mpaka Malaba, kutoka hapa kwenda mpande ya Athi River, kutoka hapa kwenda Ngong, kutoka hapa kwenda Kikuyu. Hii shughuli itawezesha Wakenya kufanya biashara kwa njia rahisi, kutembea kwa njia rahisi, na nataka niwahakikishie wote ambao wako katika sekta hii ya transport wasione ya kwamba kuna kazi ambaye mtu yeyote anatolewa. Tunataka kuona vile Kenya Railways watafanya kazi na sako zetu za matatu. Hatutaki mtu yeyote akose kazi. Ni kusaidiana, tunasaidiana, ni kushughulikia mambo haya tukiwa kitu kimoja, na tuhakikishe ya kwamba tumeweza kupatia wananchi wetu huduma bora, huduma ya kisasa na huduma ambayo itarahisisha biashara zao. Nimalize kwa kusema mimi sina mashindano na mtu yeyote. Mimi naambia wote, njooni tuungane, tujenge Nairobi, njooni tuungane, tujenge Kenya yetu, tuboreshe maisha ya wananchi wetu, kwa sababu hiyo ndio jukumu wa Kenya walitupatia. Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kabla ya kuachilia rasmi magari ya moshi
Mheshimiwa Rais nitamwomba kwa heshima ataingia kwenye chumba rasmi, yani holding room, kwa dakika chache tunapowaelekeza wasafiri kwenye gari la moshi. Mheshimiwa Rais ataingia kwenye holding room kidogo, kwa hivyo wengine tutulie tu. Mheshimiwa Rais anapopata nafasi ya dakika chache tunapowaelekeza wasafiri kuweza kuabiri kwenye gari la moshi. Ocio ni mutongoria wa bururi akiruguria gicukiro kia mirigo mwena wa Embakasi guku kaunti-ini ya Nairobi, kuria ahuri biacara nini na nene megukorwo makihuthirio ukui wao kana magithie na mbere na gutabania mihango yao ya kuhura biacara, ni kuonania ati marikoragwo magithie na mbere na gutabania mihango yao hatari no ritu tondu ni manyihirio kana kuhuthirwo na njira ya ukui. Tugithie riboti ningi, muingi kuma ukabini ni uthiete na mbere na guthingatwo witikire gukorwo muharini wa mbere hari kunyita mbaru riboti ya BBI ritana riria riikitio ni gikundi kia atongoria matongoretio ni minista wa maria maturigiceirie ni Wekeria Kotobiko. Maya magiuka oriri gikundi kimwe kia mbeu njithi mwena wa Mwingi kaunti-ini ya Kitui kihitite gutungia uregani riboti otoria Muiruri wa Kang'ara aratariria. Kampeni ya kuhurira ndebe riboti ya BBI no ithiete na mbere na kunyitithio thinga ukabini, kuria aikari kaunti-ini ya Kajiado moritio metikire gukorwo muhari-ini wa mbere kunyita mbaru riboti iyo. Makiaria hindi ya igongona ria unduire mwena wa Machuru, gikundi kia atongoria matongoretio ni minista wa maria maturigiceirie Wekeria Kotobiko makinyereirie ruriri rwa Kabi ni rukuguneka na njira nene wona mendekithia ma riboti ya BBI makinyanirio. Huwezi kaa nje ya jikoni chakula ikikarangwa halafu uanze kulalamika na hii chakula imewekwa chumvi mingi ama haina chumvi. Na viongozi wote wa jamii ya pastoralist wote tunasema tuko BBI compliant na tuna support handshake, tuna support BBI ili tupite huko, twende huko mbele, alafu tufanye siasa hiyo ingine. Sisi tunasimama pamoja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na BBI tutapitisha asubuhi sana. Na kuo kaunti-ini ya Kitui, gikundi kia mbeu njithi kiuikaine ta Opinion Shapers nikiuritie aikari a mwena uyu matikanyite mbaru riboti ya BBI kuona riendekithia riao ria kwenda muingi tuo kaunti ritina murikwo ni BBI. We have suffered under this unison of Kitui County and we want now to be divided because we are citizens of this country and we want to enjoy devolution like any other citizen. Yeah. BBI imepeana 70 extra constituencies. Na hiyo 70 extra constituencies 30 zote zimeenda Central Kenya. Na sisi huku kwetu Kitui hatukupatiwa hata moja. Mathiete na mbere na kuga ati riboti ya BBI iria iriga kurugurio mwena wa Bomas kaunti-ini ya Nairobi ni njama ya guthondekera ateti amwe iturwa na gutiga Wanjiku atari na kindu giothe gia kwirahira. Ile maendeleo tunaona handshake inapeleka mahali kwingine kama Nyanza Central, hapa Mwingi hakuna kitu tunaona. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Kurumirira wongerereku wa ciiko cia kwiruta muoyo, uhuthiri wa dawa cia kurevia kuri mbeu njithi undu umwe na airitu a thukuru kuhanda, riu kanjo ya makanitha kaunti-ini ya Nyandarua ni mambikite kampeni ya kunyitirira mbeu njithi hari kumahe motaro niguo kwiyaka kimuturire. Makiria ma mbeu njithi 3,000 ni makugunika na tabarira ino iria makwamukira mathomo ma kumahotithia gwithema na mogwati moru muturire-ini. Kanjo ya makanitha kaunti-ini ya Nyandarua iri muharini wa mbere kuyukia mbeu njithi mwena ucio hari kumateithiriria kurungiriria mitugo undu umwe na kumonithia bata wa muturire ni undu wa ruciu rwega. Tuna appreciate hii kasi ito ni tuteithĩtie muno turi andu ethi. Thirikari uguo yatuheire wira uyu ni ukoretwo ugituteithia ni tondu andu aingi ta anake uguo ni morire njohi-ini
no tha ici nĩ tũhotete kwĩnyitirĩra na wĩra ũyũ. Kũringana na Mũthikabu Josam Kariuki, ũmwe wa memba a kanjũ ĩno, nĩugĩte mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra nĩ meingĩranagia na ciĩko cia waganu, amwe magĩcũngĩrĩria kwĩruta muoyo, ũndũ ũrĩa monete nĩ wega kũmahe mathomo na motaro ma mũtũrĩre. O mũthenya wa Jumatatu na mũthenya wa Jumaa nĩ tũthiaga kũrĩa marĩ rũcinĩ matanathi kwambĩrĩria wĩra, tũkagĩa na ũndũ wa kwaria nao, tũkamahunjĩria, tũkamatara na tũkamonia ũrĩa magĩgũkorwo magĩikara thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mĩario ya Kariuki nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Njũgũna Kĩhara, akiuga mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria a rũciũ, na ũguo harĩ bata wa kũmaiyũkia na kũmateithĩrĩria harĩ gũkũria taranda ciao. Tukenete na tucoketie ngatho gwĩ thirikari na tukamoria mathiĩ na mbere kũhe wana youth wĩra ũyũ nĩgetha mathiĩ na mbere gũtũtungatĩra. Nĩ tũcokete tũgateithĩka na ahunjia itũra mokaga gũtũhunjĩria, nĩ magarũrĩte mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ, magamateithia na njĩra nene, makagarũrĩra arĩa marĩ na mĩthiĩre mĩũru ĩkagarũrũka. Tabarĩra ya Kazi Mtaani ĩgũkorwo arĩ ũguni mũnene kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 3,000 kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa mekũmateithĩrĩria kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na kuonithio bata wa mũtũrĩre na kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ bũrũri-inĩ. Haya, gũtirĩ Mũkenya ũtarĩ na mawoni make megemainie na riboti ya BBI ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcemanirie na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, na nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kana tũgĩkũrehera riboti kana ndereti ĩrĩa tuma nake hau kabere ĩgiĩ mawoni na gũthathaũra riboti ĩno ya BBI. Reke tuone. Ya Kameme TV nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩaraho ya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũgũkorwo thĩinĩ wa ndereti tũkĩarĩrĩria riboti ĩgiĩ BBI nĩguo mũingĩ wa Kenya ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ kĩĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI, kuona nĩ tumũrĩte mawoni ngũrani kũrĩ Wanjikũ wa bũrũri ũyũ. Na niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna mũmbunge ũrĩa warĩ hau kabere wa Dagoretti South nĩwe Dennis Waweru, nĩ wokĩre thĩinĩ wa studio citũ nĩ egũkorwo agĩtũthereria maingĩ megiĩ riboti ĩno ya BBI. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Gathoni. No ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria ciũria iria Wanjikũ arakorwo akĩũria. Ndageithia athikĩrĩria othe. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnjita twaria ũhoro wa BBI nĩgetha tũhote kũhe andũ aitũ ũhoro wa ma, tondũ ũhoro ũrĩa makoretwo magĩthikĩrĩria thĩinĩ wa mitandao na kuma kũrĩ ateti amwe nĩ maũndũ mangĩ matarĩ mama na marĩa matarĩ thĩinĩ wa BBI. Na nĩkĩo tũrera andũ methomere, ona ni ndinoka ha gũthomera andũ, ndenda andũ methomere, ndoka gũ-support ũhoro wa BBI, no ndĩrakiuga atĩ mũndũ wothe agĩrĩire gwĩthomera nĩgetha agĩe gũkorwo enama ũhoro wa BBI. Na no nyende kũririkania andũ athikĩrĩria othe, mwaka-inĩ wa 2017 nĩ twathire na tũgĩthura Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu ya kerĩ. Mũngĩririkana gĩthurano kĩu kĩarĩ na ngũĩ nyingĩ mũno, na nĩ gĩakinyire nginya hĩndĩ nginya Supreme Court ya naribaire gĩthurano, na twagĩcokire tũgĩthiĩ nginya tũkĩona andũ angĩ magĩcũya in kũrĩa Uhuru Park, na koguo nĩ kwarĩ na njatũkano nene mũno. Na nĩ ndirikanaga ngathĩti ciothe nĩ ciandĩkĩte na andũ othe maragia maugaga atĩ thutha wa gĩthurano gĩkĩ, na ngwenda andũ aitũ matigũcoka kũriganĩrwo na ihenya, nĩ twaugĩte atĩ wĩra ũrĩa twambe kũhe Uhuru wa mbere mũnene mũno nĩ wa kũnyitithania bũrũri, gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũcoke tũkorwo twĩ andũ united ũrĩa twarĩ mbere ya gĩthurano. Na ngwĩciria no kĩo gĩacokire kũ-inform ũhoro wa BBI, tondũ nake ndangĩendire gũkorwo atĩ nĩwe president wa sehemu ĩmwe thĩinĩ wa Kenya na mwena ũrĩa ũngĩ matiramwĩtĩkĩra na kũmuona tarĩ mũtongoria na mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Na koguo BBI makinya marĩa ikinyĩte manjĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa twerire Uhuru wa Kenyatta anyitithanie andũ a Kenya nĩgetha tũkorwo twĩ ũmwe, na nĩgetha tũtige gũkorwo na haro iria tũkoretwo nacio kuma 1992 nĩ kwarĩ na haro, nĩ kũririkana 1997 nĩ kwarĩ na haro rĩngĩ, 2002 noguo gũtarĩ na haro, no 2007 tũgĩkinya climax ũkĩgĩa na haro nene mũno, thakĩũragana mũno na andũ makĩinga, andũ makĩria ma 3,000 magĩtuĩka displaced thĩinĩ wa Rift Valley. Na ningĩ nĩ tũronire ngayũkano ĩyo rĩngĩ yoka 2017
thutha wa githurano giki turari nakio na kugo no wega andu maikaranie na marore kihumo kia mathina maya tukoragwo namo magithurano. Koguo ni kuga BBI no niyo igukorwo ari kihonia kia kia haro na ngahiha thiini wa bururi uyu. Tukwenda ri bururi uyu nigetha mundu wothe akaigua ati ni wa bururi uyu na akaigua ati ni included thiini wa bururi uyu na maundu maria mareko thiini wa bururi uyu. Tutikwenda bururi wa kuga us versus them. Tukwenda undu wothe ati twathi githurano gutiri mundu uramakio ni uria githurano gigakorwo kihuana. Oria gigakorwo kihuana bururi no gathi na mbere, mwaira no magathi na mbere kurutwo, biashara citu no tukaruta, tutekumaka no gathurwo na no tagathurwo. Haya, na muheshimiwa kuma riboti no ya githundurwo mwena wa Bomas ni mutongoria wa bururi a Kenya kuri aria mamenyitite baru na kuri aria matakimenyitite baru na kuri a Kenya matataukitwo niki kiri thiini wa riboti no na twi haha nigetha ukorwo ukiaria cararuko no ukorwo githomithia muingi wa bururi to kuri aria marakorwo magithomero makerwo iraugo ikaugo hihi BBI ino ri ni irathondeka iturwa cia nene ta prime minister kuringana na uria Wanjiku arakorwo akirwo guthondeka iturwa cia prime minister kana kia deputy prime minister giturwa gitithondekagirwo mundu gutire mundu tangiikarira giti giguthondekwo no ni no nyende andu aitu and especially andu aitu a Mount Kenya mabe ma separate na ndenda kumuhoya mwabe mu separate horo wa githurano na horo wa BBI to maundu mau ni maundu meri tofauti. BBI ni very important kuri ithui andu ruhonge rwa Mount Kenya tondu one BBI ni werarehe kihonia kia mathina maingi maria tukoretwo namo in the last many years. Uririkane ithui ni ithui twina constituency nene muno, ni ithui twina Ruiru, ni ithui twina Kiambaa, ni ithui twina Juja, ni ithui twina Kiharo, ni twina Mathira, constituency inaikia akura 200,000 na kugo uririkane andu acio makiheo mbeca cia CDF kwa duare kuheagwo 20,000 kwina andu 20,000 maheagwo milioni 100 cia CDF. Ruiru ya King'ara duare yake kiheo milioni 100 ona iria ina andu maita 10 etagwo Ruiru iheagwo o mbeca o ta icio na kugo ni no nyende twire andu aitu a Mount Kenya turirikane mwana wa Garissa town agithoma na bursary ona mwana wa Ruiru ni aranidi gukorwo agithomithio na bursary na kugo no maka twiciria atiriri ni atia tukurehe equity tondu tutikwenda mwana wa naku athome kwi mwana witu tukwenda ciana ciothe ko ciana na ni citu na ciganaine na kugo no maka turore constituency citu na nigetha turore ati constituency gutire ona imwe iratigana muno na iri ingi thiini wa wingi wa andu tondu na resources itweka channeled constituency o icio ningenda andu aitu matige gwiciria horo wa 2022 for now gathoni na ndamahoya mutige na 2022 ithu ni tukamenya horo wa 2022 twahititia twarikia guikia BBI twaikia kura twahitukia BBI tondu BBI ni nene gwi 2022 hari andu a Mount Kenya na tondu BBI ni iratuongerera ite iria twatunyirwo ni andu aria meheire ite cia andu 20,000 na ngiri kwi constituency imwe guko gathoni Kenya kwi andu maikagia kura 15,000 anyinyi kwi ward ciothe cia Ndaguriti na ni constituency na mundu ni okaga bunge na akaheo CDF mundu ni okaga bunge na agakorwo na kura imwe King'ara na kura imwe ithu no twende andu othe maigananio Kenya thiini wa issue ya representation we urugamirira andu igana thiini wa bunge matigatigane muno tondu ithu turari ruhonge rwa Central Kenya to ni ndikirwo wa Central Kenya no muhaka jariririe gwitu ithu tukorwo twi 21% bunge no thiini wa population ya wingi wa andu tukuhiririe hakwi 40% na kugo no muhaka tugerie representation yitu bunge power yitu ya representation bunge ikorwo ihaya hanini nigetha tukorwo twi adequately represented nigetha ona resources cikiragio kwa constituency CDF tutigakoragwo twi marginalized tondu ni kuonania ithuĩ ni turatwika disadvantaged twakona constituency ina andu aingi na andu aria mena constituency ina andu anyinyi koguo ithuĩ turi andu a Mount Kenya must do three things na niguo nduire njugaga
inclusivity haha iguru ati ona giti kiu kia prime minister kingioneka no kone ithu tugaikara kugo ndugakihure muno twi hamwe tondu giki kianene kia president muga tutirenda ri muna defend kiria tutarenda niki kiria turaneana ta tutangicirio haria ona ithuĩ cira ndũkanacirwo twĩnja kugo mutikahure kindu kingigoka gituĩke nikio gigatuteithia. Number 2, turirikane ati uhoro wa representation no muhako korwo thiini wa BBI na itisi 70 irahurwo ni ambunge amwe aitu ona no korwo nio magaikarira ite icio kindu giothe kia Mount Kenya tutuike ta cumari kaundu gothe ga cumari manyitanaga na matiendaga kumenya me murengo uriku kama kiama kiriku no ithuĩ turona atete aitu maundu ma Central Kenya mandu aitu matiramahuranira na maundu mau ni maguteithia andu aitu maranjia kurehe githungu kingi na propaganda ya kuhura tundu turia twa andu aitu makanjia kuga uhoro waki. Number 3, issue ya revenue na ndirakenine muno Senate nundu wa formula no muhaka tugatindika again revenue ithu ni turari disadvantage no muhaka tutindike nigetha ithuĩ uingi witu uheo mbeca na nikio tuturaga tugaga one man one vote one shilling, one man one vote one shilling. Tukaregia kuga 1 shilling ni nyamu ino turari na Senate ya formula 1 vote tondu matira understand githugu kiuna ni ngwenda kumera ateti amount Kenya na ninyona atari komerera aingi yao na fence sitters na ni kuroneka thĩinĩ wa ateti aya one vote ni constituency turauga gutiri kindu kingi gathoni ira turauga one man one vote one shilling one shilling ni revenue formula da turahuranagira Senate one vote ni constituency 70 turenda ciongererwo Mount Kenya nigetha kura itu ikorwo ina hinya o ta kura ya mundu uri ungi wa North Eastern kana wa Mombasa turenda ona ithu tukorwo twina hinya wa voting in parliament like any other region na how tutikuhoagwa na andu matige gutuika gutukanio andu aitu a Central Kenya matige gutukanio ma understand ati maundu maria mena bata na mathome kuringana na uria cumari ukoragwo maundu mothe marahutia cumari matikoragwo na ikara bunge gutire mucumari ona umwe ukoragwo mwena uria ungi kuo ni ndiramaka muno kuona andu mara host andu gwitu Mount Kenya magoka kuhura one man one vote one shilling Mount Kenya na ni beneficiary anyamu ino. It's an embarrassment aria tongore itu, it's an embarrassment kuna tongore itu gathoni marathie kinya TV ni citu makaria gikuyu magathie kirirembe magathie ku makihura nyamwire iroka guteithia andu Mount Kenya. It's an embarrassment to the leadership na kuronania atongoria Mount Kenya nio kuri aria maragayukania a Kenya na makahana ta marahora report ino ya BBI na gukiri aria marakenyita mbaru matongoretie hi nigukuritie kiurio horo wa iturwa Wanjiko ni aranegena kauga atiriri BBI no ri ni iturwa irongerera tondu kuragituika tauta tukirorohoro wa formula no ya senators kurathurwo senators ru neri kuri thuragwo mutumia na muthuri o ne kuonania atiriri ni senators angi mongererwo na murigo wa Wanjiko wa kurutaga tax ni wongerereka kana ni ati gathoni ni ndi muteti na ni njuyu teti muno na ni understandaga ateti ateti acio othe maratinda makirehe horo wa murigo ucio ati ni ukuingira Wanjiko ni kuhenia marahenia Wanjiko ndugituthathaurire horo wa family twatigia ndagika imwe twajie na National Assembly National Assembly turathondeka ite 70 no ite icio ti njeru to ni tweheria women rep kuma National Assembly twamatwara Senate twakirite ite 47 turacoka tukanominate andu angi 12 thiini wa bunge ona bunge no inayo andu acio 12 na 47 ni andu 59 na bugera tura recommend tutarite icio 70 turongerera andu 11 peke yake kuo gutire kindu kinene kirongererwo tondu ni atumia tureheria Senate National Assembly tugatwara Senate but remember also ni turarehe ministers aria mari korogo mari MPs kuo ni turandikaga ministers 22 of them no minister ya turandikaga matirakorwo mari abunge no ru abunge nio mari ko me ministers
Kugo again tutire nominataga outsiders technocrat 22 of them kumaja tuliago kuma bunge. Kugo by the end of it all ni turi korogo twina savings. Actually murigo tikurito hokuritoha ni kuhutha no ateti aria matarenda nyamu ino BBI to mareciria ni akumahura makare siasa marahenia Wanjiku ati murigo ni kuritoha. Actually the net position of this we are going to save. Tondu tirirehaga minister 22 kumaja turumarutaga bunge na riu ningi senate atumia atotwara no turanominataga atumia 20 thini wa senate ni undu wa agenda tutire nominataga no ri warora propaganda na narrative ire rathiurukio nginya ni ateti aitwa Mount Kenya ni ya kuhura maundu maria marateithia andu a Mount Kenya ona kungikorwo niguo ri muririkane oko ni ta mathira maraheagwo CDF milioni 100 riu mareheragwo CDF igiretwo marekona MPs eri haya kugo Mount Kenya ko turaheo mutare in terms of ciana ire thomithagio na basari iri ariukaga gwitu haya na kuri wakorwo kigweta mathira ndaririkana second that ndiraingatwo ni undu wa matha kuri aria marenda uhoro wa kahwa uhoro wa macani ukorwo kiingirio thiini wa BBI hihi andu othe ni mekuhota gukorwo makiingiria mawoni mao thiini wa BBI othe ri ona ni no njuge nyama cia ndaguriti ciekirwo katiba-ini second that maundu ma katiba ri ti ma nyama ti ma makorobia ti ma macani ti ma cai niki kigiritie abunge acio na mebunge marehe bill ya minimum return guaranteed return ya macani na kahua bunge tha ici na mebunge icio ni policy issues ti nyamu cia gutwarwo thiini wa referendum kugo magerie acio mararia agacagua matige kwaria ing'ang'a-ine na mathiko-ini marehe mjadala bunge wa minimum guaranteed return marehe bunge wariririo no na katiba tha ici to ni tukoraga mbembe itikorwo thiini wa katiba no ni iguragwo ni thirikari is a policy issue na matie gututukania ni kugiria ni kurehe kigiririria ya kuhura BBI but it is not factual, it is not true na magerie merwo oko uguo marauga nima marehe nyamu iyo mamirehe bunge tha ici ona tutikunidi gwetera referendum ni mamirehe mbere ya referendum yaririo thiini wa bunge kiu ni kigiria na ni propaganda na nitumuoyo wega thengio muno makiria mahinda ni matunengereria mugongo tugaguga ni thengio muno makiria ni gukorwo gituthathaurira hau hanini ni turithia ikinya gwa ikinya nigetha mukenya wothe akahota gutaukwo hihi ni kigithini wa riboti no ya no mere maundu mothe important ma Mount Kenya mahuane ta sumari gutiri hindi gukorwo na partisan positions tugerie ku separate 2022 tugerie ku separate 2022 na horo wa BBI tobe tuhitukie BBI twakira ruwe andu aituri tutigakiaririria maundu mau mangi aya thengio muno makiria asante sana thengio muno makiria asante